Kiumia kĩmwe thutha wa County Commissioner wa Kiambu Joshua Nkanatha kũhinga ikundi cia ũndũire cia gwata ndaĩ na mĩhĩrĩga kenda, gũkĩrĩkana ikundi ici ikoretwo ikĩrutana kĩrĩra kĩogomu na kwagagia thayũ wa mũingĩ. Rĩu Minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Professor Kithure Kindiki nĩ aingĩrĩire ndeto ĩno na gwathana mĩhang'o ya ikundi ici cierĩ ĩrũgamio kũrĩa guothe macemanagia. Hapa Kiambu, Murang'a na sehemu zingine kuna wakora na wahalifu wanajifanya ni wazee wa jamii, wameunda vikundi haramu. Akĩaria arĩ kaunti-inĩ ya Kiambu, Kindiki augĩte ona thengia ya gũkorwo ũndũire wa ndũrĩrĩ ciothe cia gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ũgitĩrĩtwo nĩ gatiba ya bũrũri, gũtirĩ gĩkundi gĩgwĩtĩkĩrio kwĩhithania na ũndũire, kuna watho kana kũnyamaria thayũ wa mũingĩ. Tumetoa amri kwa vikosi vyetu vya usalama, kwanza kabisa mahali ambapo hawa watu wanakutana sana sana sehemu ya Githunguri pale Ikinu na hapa Kiambu town pale Ndumberi, sehemu hizo zifungwe mara moja. Kindiki rĩu nĩathanĩte maabitha a borithi na honge cia ũgitĩri ciambĩke mĩhang'o ya gwethana na arũmĩrĩri a ikundi ici hamwe na atongoria ao nĩguo mahingũrĩrwo thitango. Mĩhang'o ya ikundi ici ĩkoretwo ĩhĩrĩirie makĩria kaunti-inĩ cia Kiambu na Murang'a kũrĩa ciĩko cia airĩtu na atumia kũgimario kĩa hinya ikoretwo ikĩribotwo. Najua uchunguzi unaendelea, tulianza wiki hii, na najua viongozi wengi baina ya wale viongozi wa hiyo Watandai na hiyo Mĩhĩrĩga Kenda wameandikisha taarifa. Baada ya uchunguzi kumalizika, wale wote ambao ni viongozi wa hayo makundi haramu waingie jela. O kahinda-inĩ o kau Kindiki nĩeranĩire thirikari nĩ ĩharĩirie kũhĩtana na itoi cia Al-Shabab iria cikoretwo igĩtharĩkĩra mũingĩ mwena wa Lamu, akiuga nginyanagia rĩu thirikari nĩ ĩrĩkĩtie gũkũrana andũ 19 arĩa maratongoria na kũbanga tharĩkĩra ici. Rĩu akĩũria mũingĩ wĩranĩre kũrĩa andũ acio mehithĩte wona marĩtwa mao na mbica ciao ciarekererio. The days of those terrorists and those who have been planning the massacres in Lamu are numbered. We are going to neutralize every last one of them. Wakati tutatangaza ule mwananchi ako na habari, anajua mahali huyo mtu wako, atuambie. Wale watu wasisalamishe, na wasipozisalamisha tutawatafuta, tukiwapata tutamalizana na hao. O Kindiki nĩ orĩtie ateti matige kũingĩra mĩhang'o ya ũgitĩri, akiuga itoi na imaramari irehithania ndini-inĩ na mateta-inĩ ma mũingĩ gũtabania njũragano Lamu.